Mĩrĩre thutha wa kuruguria mugithi wa UKUUI wa muingĩ kuma ceceni-inĩ ya Syokimau gũthiĩ nginya mwena wa Naivasha. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ acokereirie ceceni-inĩ ĩno ya mugithi ũmũthĩ akĩruguria UKUUI wa mugithi wa mirigo kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ nginya gĩcukĩro-inĩ kĩa mirigo kĩa Naivasha kũrũmĩrĩra kũrĩkĩrĩra gwa itĩna rĩa kerĩ rĩa waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR. To date, the Madaraka Express has moved more than 10,000 passengers. And we believe that soon the demand will significantly outstrip our carrying capacity. President agĩtũgĩria kũrĩkĩrĩra kwa waki ũyũ ũgĩtio kũnyita itemi inene makĩria harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri na mũno makĩria icigo iria ihutĩtio nĩ mũgithi ũyũ wa SGR. Ũruguria wa mugithi ũyũ mũthĩ uma mweke mwega wa President Kenyatta gũtĩtĩrithia mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ ũkui wa mĩrigo kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa nginya icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kiuga reri ĩno yũkĩte kũhũthia ũkui na arĩa makoretwo makĩregana nayo mamenye thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũcoka na thutha harĩ kũrutithia wĩra watho ũyũ. This facility helps our nation accomplish two key objectives. First, we have improved hinterland connectivity and thus taken cargo closer to all Kenyans. From the port of Mombasa, cargo destined for the western region of the country and transit cargo to our neighbors of Uganda, South Sudan, Rwanda, and the Democratic Republic of the Congo will be delivered through the Naivasha Inland Container Depot. Kũringana na President Kenyatta, kambuni igĩrĩ cia ũkui wa mĩrigo nĩ irĩkĩtie kwanĩrĩra mũbango wa gũkua mĩrigo kuma Mombasa nginya Naivasha kũhĩtũkĩra reri ĩno ya SGR. Ũndũ ũrĩa ugĩtio kũnyita itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri kumana na mawĩra marĩa mekwĩyumĩria ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere. We equally remain hopeful that other economic and commercial ventures will be established along the entire line, which together will trigger creation of productive employment and in the process reduce poverty and inequality across the whole country. Kũrĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩkĩrĩra gwa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa reri ĩno nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ ũtongoria wake. Kuona ũkui wa mũgithi nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mũhatĩkano mabarabara-inĩ na mũno makĩria gũkorwo arĩ mũthingi wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma ũkui gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. The demand for SGR services along this section in particular, which is part of the Greater Mombasa, Nairobi, Kisumu, Malaba SGR project, is a clear demonstration that we need more capacity and indeed more modern and efficient transport infrastructure to support investors in our country and indeed across the Eastern African region. Ngirifotsera Kameme TV, Titagomora, Wagunya.